Mũmbĩre wa mũtumia, mũmbĩre wa mũtumia ũrĩa agathĩkanĩtio nĩ Ngai ũrĩa ũmbĩtwo, ciugo iria arerwo nĩ mũndũrũme nĩ acitĩkaga serious. Na nĩkĩo ũrona nĩ kũigaine tu ũmwĩre, "I love you," "You are beautiful," "You are sexy," "You are a man from Senders," agoka gwaku. Ndũkanagerie thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ kũruma mũndũ na maũthĩ make, tondũ macio nĩ maũndũ atangĩhota gũcenjia. Ona kaba rĩu ũgĩte mũndũ kĩrimũ, tondũ no akĩgerie gũcaria ũgĩ ũhĩge, atige gũtuĩka kĩ kĩrimũ. By the way, that's true. Wanyita? Eh. No rĩrĩa woka wera mũndũ atĩ gĩta kĩu gĩaku kĩhana Gĩkũyũ, atĩ gĩta kĩu gĩaku nĩ gĩ kĩnene. Na hatirĩ ũndũ arĩka. Rĩu rĩ, gĩtarĩ egwĩka atĩa? Nĩ ekũrenga nyama icio mũruge? Rĩu iniũrũ nĩ rĩaneneha mũno. Iniũrũ rĩu rĩaku rĩ, rĩu iniũrũ na nĩ jeans, nĩ jeans nĩ ũrombĩtwo rĩ, egũthiĩ gũthĩnjwo. Ta rĩu kũrĩ andũ mangĩ marumaga endwa ao na ciĩga ciao cia thiri. Nĩ tondũ nĩ ũkĩmũĩ, ũkamwĩra kaũndũ gatarĩ kega. Eh? Kau wĩtaga gatũ kanyamũ o kau. Ĩĩ, ũgakaruma. Reke ngwĩre, Eh? kau nĩ kaigaine kwanja. Reke ngwĩre, nĩ kaigaine. Mũndũ ũcio athame. Ta rĩu ũkona tondũ nĩ mwahĩtania mũndũ, rĩngĩ nĩ mwahĩtania, ũkanjia kũmwĩra maũndũ macio, nĩ acenjetie, ona ndũkenaga, ndũ-enjoyaga nake rĩrĩa mũrĩ gĩtanda-inĩ, ũgakĩmũruma na raini ĩyo. Maũndũ macio ti mega. Andũ nĩ matige maũndũ macio, please. Thima kanua ga atumia matingĩhanana. Kũrĩ ũgĩaga ihu rĩa mbere, akaimba, mwĩrĩ ũkaneneha. Ũcio nĩwe mũtumia waku, ona mũngĩhĩtania atĩa. Please, ona angĩkorwo ũrenda mũtigane, iguĩra mũndũ tha. Ũramũruma nĩkĩ na mwĩrĩ wake na na ciugo na maũndũ macio? No magie mũndũ psychologically, mamũthumbũre, agĩkinya na depression, tondũ na rĩngĩ ona akorwo atirĩ kĩmemia kĩu arerwo nĩguo kũrĩ. Ĩ ĩ. I Ĩ. arerwo ndiatĩ arerwo maheni ayo nĩguo kũrĩ. Kwanja rĩu kĩu gĩtigũkĩmũnina mũno, tondũ nĩ arona Nĩ biũ arona biũ nĩguo mũndũ kũrĩ. ũyũ ndahĩtĩtie, araria ũrĩa kũrĩ. Arabu ũcoke ũkore atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ mwana rĩ, nĩ arumagwo nĩ ciana na kaũndũ kau ũramwĩra. Yeah, that's true. Agĩcoka agĩkinya handũ anjia gũthoma na anjia kũmenya Ngai rĩ, akĩ overcome kĩ? Ũhoro Akĩ overcome ũcio. Trauma ĩyo, na akĩyenda na akĩĩtĩkĩra. Agĩcoka akĩona we nĩ wamwenda. In fact, ũkĩmũteithia kwĩyenda mũno. Rĩrĩa onire nĩ wamwenda ũguo ahana, na nĩ oka gwaku, ũndũ ũcio ũkĩmũkenia mũno. Nawe rĩu we the same person nĩ woka kũmwĩra atĩ kũmũcokia harĩa harĩ ũndũ ũrĩa. So mũndũ ũcio nĩkĩ weka mũtũrĩre-inĩ wake kũmũcokia kũndũ kũraihu mũno mũno.